iwe thiaga apa giathiria Guinness 1 ikachokeka igatuika 41 Guinness 1 na maga ine diwitikira urimuci wa ugaguthukia bururi ucio acha muthigari ciragi atiri mundu wa bate kirite kamuti hau tini agiririe hidire gidithi kuni mukono na ugathie hidia makangirie na jokire ringi he muthigari waku uraugire atiri corona kugwe kuni kai corona urugo turero ene profiling ya draga dikweda that's high crime masio ni mahitia ginya mangitwarwo hi gutweka ati uragiria mundu oyumirito ni mugikuyu masio ni mahitia mangitwarwo hi noguo niguo kwanjagia andu mabeka guguo kahora ukona muicho ini turaigwo ro hau turaigwo tambai